Akenya na mafans marona na kanua rĩu thutha wa kuona Karangũ Mũraya, Triza na ciana ciake marĩ hamwe kĩharo-inĩ kĩa ndege makĩoha thabarĩ ya gũthiĩ Mombatha. Mbere ya ngũmenyithĩtie icio mwĩroreri, Triza nĩ akwanĩrĩire kũhĩtũkĩra page yake ya Facebook atĩ nĩ egũkorwo agĩthiĩ Mombatha, ngĩ quote ũrĩa erire mafans ake: "Dream big, set goals and take action. Toto's World Kenya leo nafika Mombasa juu ya kesho tukifungua new branch Nyali." Na nĩ ndeto ĩkenetie mafans mũno, aingĩ makiuga marenda Ngai ta wa Triza kuona njata yake ĩthiĩte na mbere na gũcangarara mũno makĩria na gũtamba ta mwaki wa nyeki guothe bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Na ici nĩ imwe cia comments na mafans merĩte Triza: "Keep going girl, I will tell you again and again. Pay a therapist and keep appointments like the way we see gynecologists when expectant. You are expectant with many blessings and a therapist will help you ease the pain involved when birthing them. With time, get an education and empower yourself." Na mwena-inĩ wake Karangũ Mũraya rĩu nĩ aremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake thutha wake gũcokana na Triza, kuona no athiĩte na mbere na kũmwendithĩria maũndũ mega. Na ũndũ ũrĩa wagegia Akenya makĩria nĩ kuona mbica ĩno ya Karangũ arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege aumagarĩte Triza oro ũndũ ũmwe na ciana ciake, akiuga onake mũthenya wa rũciũ nĩ akamajoin makene hamwe. Na ũũ nĩguo Karangũ andĩka page-inĩ yake ya Facebook: "Go enjoy my people. Triza mamake Mũraya, make sure umeswim yangu na yako. Ese Wawiri official ama tuwajoin kesho." Na Triza nĩ ũmwe wa arĩa mahiũkĩte rĩa kamũtĩ thĩinĩ wa comment section, ngĩ quote ũrĩa acokeria Karangũ: "Thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra request yakwa na wandehera twana, ndĩ mũkenu mũno, reke tũgakene na tũbabies." Karangũ akĩmũcokeria na kũmwĩra, "I'm happy for you, enjoy to the fullest." Na mafans matongoretio nĩ Ese Wawiri nĩ makena mũno, ngĩ quote some of their comments: "Kesho lazima tuwajoin. Nĩ wona ũrĩa Triza mamake Mũraya makenete na twana twanyu? Karangũ Mũraya, uniambie ndege ni saa ngapi nisiachwe. Tutaficha sura wapi sisi wadaku? Yani hamuachani. Anyway, my KC looking so beautiful. Wow. Wacha leo nikuwe ambulance kidogo. Wow. Si mnakaa fiti, mnapendeza walai. Have a safe journey and enjoy every moment, Triza mamake Mũraya. May the skies favor you. Wishing you journey mercies. When you are happy, we are happy. Bas, our prayers have finally been answered." Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũsubscribe ũkamenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.